Kwa hinda rĩa thikũ ithano, rũhonge rũrũ rwa Nakada rũgũkorwo rũgĩtuĩkania matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a, ũmũthĩ magĩthiũrũrũka sub-kaunti-inĩ ya Kahuro. Manyitanĩire na maabitha a borithi, a wathani wa matũũra na anyiti itemi angĩ harĩ gũthomithia mũingĩ mogwati ma ndawa cia kũrebia ta njohi na bangi. Ũhoro wa njohi nĩguo ũthiĩte na mbere mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gatagatĩ. Na tũrona njohi iria andũ marahũthĩra mũno na makahũthĩra ũrĩa iria twĩtaga portable spirit. Tũcoi tũtũ tũnini andũ maragũra twa mbeca nini ũgatukania na maĩ kana kĩndũ kĩngĩ. Maabitha aya morĩtie thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ kũhingũra ceceni cia gũthaĩrĩra arĩa magũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na mbeca iria monganagia cia irabu. Mbeca ciothe iria cionganagio cia kuma licensing ya irabu ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ treatment na rehabilitation na public education. Mũtuĩria magavana manyu ma license bale mbeca ithiaga kũ? Mwĩna right ya kũria kĩũria kĩu. Oroho no morĩtie thirikari cia kaunti kũnyihia namba ya irabu iria ciaheirwo marũa makĩria iria cirĩ hakuhĩ na macukuru. License inafanywa na kaunti. Na tulikuja kugundua hata yale mabaa tulikuwa tumesema yasifunguliwe. Kwa sababu ya shida tuko nayo, hayo mabaa yako na leseni vile tunavyoongea. Mũingĩ nĩ wĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhukia thũgũrĩ ĩno. Manyitwo ona endia cia baa nĩ matuĩrwo itua makahũrwo faini nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.